kanini iganira thĩinĩ waruo Jehova. I thank you, Jesus. Iganira thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini, iganĩra thĩinĩ waruo Jehova, ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega, Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ, mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, ũtuĩkĩte Jesũ, Jesũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Shekarabazia, tuĩkĩte mũrata, mũrata Jesũ orima ndwadigire aratamandĩra. Nĩ wega, iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ. Irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro, kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka. Nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, iganĩra rwĩmbo-inĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Good morning. Thank you. Oh, yeah, yeah. Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoka, Angĩtũtiga. ruoro tirwo werũ gũkũni. Good morning. Ya ngoro yaku kũrĩ na mwĩrĩ. Asante sana Apostle Sammy K. Menyithio yũkĩte ngoro. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ndarĩ atiga mũmwĩhoka. How are you? Ruoro tirwo werũ gũkũnina. Igwithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ wega, nĩ wega, nĩ ũnduĩkĩire mwega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Thank you so much Apostle Sammy K. Rwĩmbo rwega na nĩtũkugĩte cũa na ithuĩ mitha mĩgĩkũyũ. Rwĩmbo rwega mũno ithuĩ tũrauga nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩkĩire mwega, nĩ ũtũmenyereire wikendi ĩyo. Mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ. Nĩ wega,
much ithuĩ tũrauga nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũtwĩkĩire mwega na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire nĩ gũtũiguĩra tha na ũgatwenda nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa weekend ĩyo twakorwo tũrĩega nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa twĩrĩgaine na mũthikĩrĩria witũ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Limuru Kiambu County ũgĩtũtwĩkĩra mwega ũgĩtũtwĩkĩra mwega Ngai tũkauga nĩ wega twakorwo twĩna weekend njega tũkauga nĩ wega nĩ ũtũtwĩkĩire mwega twarahũka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũtũheire muoyo watuhera mehia maitũ ũtonga ũrĩa mũnene mũno watũhe ũtonga wa muoyo thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ thengio nĩ gũtũhe athikĩrĩria aitũ akameme kayũ ka mũingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Good morning my dear. The 17th of February 2025. Ithuĩ tũrauga nĩ wega Ngai nĩ ũtũtwĩkĩire mwega. Asante. Twahoya favor na gwĩtĩkĩrĩka kiumia gĩkĩ. Ĩyo we Ngai nĩwe ũheanaga. Ĩyo tũtingĩmĩgũra Ngai. Good morning. How was your weekend? Was it good? My weekend was super. I give thanks and praises to the Lord. Wega wa Ngai ũtwarane na ithuĩ o mũndũ na ihinda rĩake. 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. Oh my goodness, muko wengi. We love you, we appreciate you. Silent listeners, Maitaga team Sanjamoka, thank you, a very good morning. Diaspora, we love you, we appreciate you. Good morning. Derefaya anyu eha nenyo mohaira wera odweke dereva na moe hoke thabarĩ no ndikũmũhũrithia mĩtiro ndikũmũhũrithia bump ndikũmũhũrithia my emergency brakes nĩ tondũ twĩna Ngai favor na gwĩtĩkĩrĩka. And in Jesus name we pray, amen and amen, amen. Ithaa rĩa mbere tũigua kũndũ gũkũ gwĩ cai, ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mawakiri tũnorwo kĩwatho. Dr. Adrian Kamotho agũkorwo gũkũ, wakiri Harrison Kenyanjui agũkorwo gũkũ, wakiri Ndegwa Njirũ aroiga agũkorwo gũkũ tene tene, wakiri Mbũrũ wa Macua agũkorwo gũkũ tũnorwo kĩwatho tũtaũkwo maũndũ marĩa makoretwo mekuo gũkũ Kenya na kũraya na Kenya nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Karibu sana and I love you so much. I appreciate everybody who has been my supporter, who is my supporter, all of you. May God bless you. Wone kana wone. Muthenya wa Jumatatu jetagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, baby. It's getting hot in here. It's getting hot in here. It's getting hot in here. Take off all your clothes. It's getting hot in here. It's getting hot in here. It's getting hot in here. Take off all your clothes. Good morning. Good morning, baby P. It's getting hot in here. Ũranyua na Kenya. Ndiye ndanyua cai na Kenya na vesti na straw. No weekend ya kwĩrarĩ njaga twanjie hau. Ni weekend ya kwĩrarĩ njaga biũ. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ atumenyereire wega biũ.